Gukoretwo na mirurungano ni ma a Kenya ni mararira na makanegena no kihonia gigukorwo ki tondu reke ngwire no nginya tukurute wira twi hamwe. We have to soldier on. Ririkana gutiri riu thirikari ati ya Kenya Kwanza kana thirikari iria ingi aca thirikari ni igirie na no nginya tutungatire ithuothe kana wari mungethaniro kana ndwari mungethaniro kana no umirire tene kana ndaumirire tene thirikari nimwe no nginya tumenye tugugithonga na tukire na mundu gwitwo Maina Kihumo kama kawaida gitangagia kuria mwena wa Muranga nigetha gitutirithie o wega tunyitanire na mundu gwitwo Mheshimiwa Kamau Munyoro kuma kuria mwena wa Kigumo na tunyitanire na mubunge wa kuria Embakasi na kenwe James Gakuya nigetha tukorwo tugikiaria aya ni ateti aya ni atongoria aya ni maraikarire kuria bunge maragithathaura maundu megugitwo finance bill aya ririkana nio mathondekaga mawatho nio mamenyaga bururi ugukorwo maingira kuria megukiga ni tukwamende haha ni tugucenjia haria hangi koguo ririkana onao no ki kana ni andu afata muno hakinya ni uteti na utongoria wa bururi witu tondu rira magikara kuria bunge nio tukihokeire na mawatho maitu nigetha makorwo magigitethondekera maundu mau koguo no twende gukigwa murugamo wao na twende gukorwo tugikimenya mawoni mao marakihana ati ana nikio tukiambe tugitemero hanini mundu gitwo Maina Kihumo maundu maria megukorwo magikimurika rucini rwa umuthi oya otugu wambiriria na kuga ni ati kuri na miario kuroneka kwina riera ria miario gukorwo githie na mbere mwena uyu koiga ni twihaririirie nie ni ndirenda twaranirie na no akiuga Raila Odinga muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga akionania uria arenda gukorwo kigena miario nake President William Ruto ni akorirwo agikimwira ni mani tukwaria ni ndi mundu mwendi kwaria na ni ngukana nigetha turi kiaraniria na arakorwo agikimwira anytime akorwo agigicoka kuma kure Tanzania no makorwo magikiaraniria na niyukuna teru muthenya umuthe bũrũri-inĩ uhoreire na njira netwo twariende toyo na ona jamu kwina jamu ni urona ngari riu ni nyingi barabara. In fact riu ugikira riu ni wetenerere kurakoragwo kwina hu urokira gogoka we wika farata mu tondu na gutikire na ngari cio kui wa muingi tondu reke ngwire ngari cio kui wa muingi kaingi ni ciukira gatene hi ni undu atumia maithia marigiti andu maroka gatene muno he andu maraima shift yo tuku no riria wona we wika fara ugiuka ukamenya hena gathina ngwiraga kuria muthuru wa thaa kenda no urie githeri chaba cirugirwo na ikahia tene nayo nio kionereria kia andu twa Kenya tukoragwo tuhana we are very active economy ni andu tui kwirutira ni andu tui gwetha mbeca koguo ri ni wega kuhoreru ya sure ndogo tukiaria uhoro igi hau kana ndetono aniatia tondu ni gukoretwo kuri na mwena wa thirikari kuri andu ingi makoretwo makiuria tukwarania tuge atia na ni tuko tukigeria gwetha gacira kamiario teno kaikorwo kakiumana gagithia atia iyo ni uiguire president former awiga we agitwo ri ni president ri tondu president wake ri ndangega gwika atia nake gona keri ni athire kwi ma president maria mari mbere yake kumathakirira na riu gukoiga atiriri ona ke president uria wiku angikorwo ni arenda kirira ri ahere president okonda munyitaga mbaru ri ni megwikara thina maraniria koguo riera riri rikuo ri rironeka uko ritari riera rioru riera ni riera riega no ruhoro igie twambia kugucania ri tugathukia maundu tuko tukiaria ndeto iyo kwero maruga ni kwahorera muno DP atiri muthi na kere kumathara mathana kuria kumatha kuria Rome Roma all right rake to kwibatha matha mwena ucio na ndeto no ya miario ri ni guthia tari kuo mitaratara ya gutabanio miaranirio ikoragwo ndikuga no itikirike kana ca no thirikari ni gwikoragwo ithonde thirikari ina andu aingi ina munene ina munini wake ina prime cabinet secretary yes ina ithwe tondu thirikari so nio ngwiciria no gukiaraniria mamenye can it happen tondu of course tondu akiri Roma ni akihoreirio thimu na akihorerio Skype na maundu maria mangi mothe no Skype ina no I mean ayo we rigiji unasikia vile Raila Odinga anasema ndiraigwa wega
Ugo tukĩarĩria ndeto icio ciothe. Ũmerithirie tabarĩra njega mũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩthara maũndũ mau. Ũcio nĩ mũndũ gũgĩtwo Maina Kĩhumo, tũgĩthiĩ na mbere na gũkeranĩria nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũndakũra twĩna atongoria thĩinĩ wa studio citũ, na ndigĩthiĩte haraya cio Uteti na ũtongoria igĩtabanio nĩ ndĩgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria ikena mũthenya wa Wednesday twaragĩria maũndũ matiganĩte. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ gũtige moko-inĩ mega ma Maina Kĩhumo ikereka nĩ rĩa KAYU KA RURIRI, ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Ngatho cia mwanya thengio noni nĩ tondũ wa mahinda macio na ndoka na nĩgetha tukorwo tukiunanĩra njũgwa na atongoria aitũ, atongoria thure, atongoria twendete na atongoria tugaga nĩo mena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũragerera. Ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ tondũ nĩ makinyaga kũndũ tũtangĩkinya, magathiĩ gũtũcirĩra kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya icirĩro, magatũthondekera mawatho marĩa marona mawatho macio nĩ megũtũtirithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩkĩrekererio. Andũ aingĩ makĩonania atĩ bũrũri ndũrathiĩ na mbere na njĩra yagĩrĩire. Nao warora mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ cost of living thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, turerwo rĩu gorogoro moja ĩrĩa yaumaga ciringi 200 ĩroima gatagatĩ ga ciringi 80 na ciringi 100 kumana na magetha. Maũndũ maya kwagĩra o kahora thabarĩ ndaya na ikinya rĩmwe. Karibuni sana washimiwa. Asante sana. Na ndakena nĩ tondũ wanyu gũkorwo mwĩkikinyia gũkũ na Mũhesh nyambe ngonengereria mwaro unyitirire kamĩtĩ ya trade kĩgeithia mwĩrori ũgĩtwĩra maũndũ na maikarĩte atĩa. Thengiũ mũno Maina. Rũcinĩ rwega kĩgeithia mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe aratwĩrorera na makĩria nyambe ndirikane andũ agũrĩa gwakwa gwĩtagwo Embakasi North. Gũkorwo gwĩkũritũ gũkorwo atĩ tũkũhota kuonana na o mũthenya tondũ nao nĩ andũ aingĩ na nĩ makiri ma andũ. Constitution yo ina makiria ma andũ 400. Ũguo kuonana na ũmwe kwa ũmwe nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Na ena ikia kura makiria ya 120. Na ndikimere ati niĩ ndĩmaririkanagia ati tene marigiti mbega itanahoha na ndimera kondo matige gũikara na kondo ke mũhu maikare na kondo keime tondũ kondo keime gacoka na kanyamu na waimagara ndũngĩcoka nyũmba ũrĩa ũkĩrire. Koguo ndĩmeraga ona kumĩra tu wiki ĩno ĩtagwo Nairobi na nĩ gĩtama na nĩkĩe kũhiũrania. Ũguo umagara ũgerie ũrĩa ũkũhiũrania meciria na arata acio angĩ mũkũranie, wamberie kwendia thũkũma, wamberie kwendia mboga, wamberie kwendia nyamũ ciĩtagwo njũgũ karanga, wĩke ũndũ ũngĩ wa gũtũma maica makorwo magĩthiĩ na mbere. No ndũgaikare wĩ mũndũ stagnant ũtarĩ ũndũ ũreka, wĩhe busy o kaũndũ kanini. Ona ngoro no kaũndũ gacoka ka 500 ũgũthiĩ harĩa ũfreeze 500 amberie gwĩka kaũndũ, you can generate something. Na nĩ andũ mairaga nguraro na kwĩra nguraro nĩ kũimbĩrwo na ndĩmera ona mona Mũheshimiwa aikarĩte ha ekĩrĩte taina thuti makaririkana oyo agucirie nyamũ ciĩtagwo cat mĩgogoteni. Wĩra ũcio mũndũ heaga busy naguo to wa rĩu njĩkĩraga kara na tukuga atĩ kũrĩa na moko nĩ ũkagire ũrĩa na gĩciko. Ũguo nĩ twĩbange andũ aitũ na twĩtĩkĩre kũruta mawĩra no macio tuonaga ta megĩko tondũ mawĩra macio nĩ maheaga mũndũ gĩa kũrĩa. Kawana gucia mũgoteni mĩaka mĩingĩ. Aya. Yes. Nĩ indo ciakwa ciumĩte marigiti. Na nĩ kwamba kũgucia mũgoteni. Ngauma mũgoteni nĩ ngagĩa na yakwa. Ngambĩrĩria gũkomborithia. Nĩ yakwa. Ngagĩthiĩ kahora. Niĩ ũhoro wa hasora nĩ ingĩkũhakĩrĩra. Ndorora hĩndĩ tuĩka Mũheshimiwa na gũtiagiririe njoke nduĩke mũnano wao o acio okuo ndathanire ndĩkanjũra wamakikia kura makĩmenya kĩmũndũ nĩ kĩaganĩirwo gĩakinya level no gĩathane. Thank you. Nĩ tũrĩaria ndeto icio nĩgetha nginya nduka tũgakĩmahe mwĩhoko. Asante. Kĩgumo kwĩrwo atĩa Mũhesh? Kĩgumo gũtirĩ mbara. Nyambe ngeithie andũ othe maratwĩrorera na andũ aitũ kũrĩa Kĩgumo na ndĩmere nĩ ngenete mũno tondũ nĩ tũthiĩte wega. Twarĩ na president kũu Friday na aratũhingũrĩra bara ĩkoretwo ĩkwamĩte mũno ya kuma Ikũmbĩ gũthiĩ Karinga. Aracoka aratwĩrĩra mbeca cia thoko ya Kangari nĩ ekũrĩkia na aratũhe kabara kangĩ gakoragwo ge kega mũno kuma harĩa Makomboki gũka Ngũrũ-inĩ kwambata kinya Kangari. Na ndĩmere bara ya Kaharatĩ Kangari nĩ tũrarĩkirie kũiyũria marima yothe ira.
Ni oyo muthuri ndoyo no wake gumo no wake uria makomboke umothe twina kigumo giothe guko no igwa gucagia mikokoteni ngimere no turathie na mbere kinya haria wa kibugi hakoragwo na accident nyingi muno ni turekirire bumps na turekira kuria Kangari uguo ni turona mitino ya bara ni guthie nyihanyihite tondu riu bara ni njega turathondeka ya kahumbu kuma Sabasaba kwambata haria Kanguku guthie mugumo-ini nayo nä tå raiyå marima nä tå thiä te tå kä hutagia tå bara kå rä a twa gå cera gå thiä oithera andå harä a kaharä ro gå thiä kagå ndå-inä na twä na bara ingä tå rambä rä ria kiumia tå rorete tå thiä tå thondekete cia maramu twä na bara tå gå thondekanga kä gumo ciho na ndä mere wä ra no tå raruta wä kamä-inä ya finance na ndeto igoti rä tira kä rå gamä ria ndeto ä no maå ndå maikarä te atä a igoti ria rugamia finance bill riu menye ria turahuthira no ria yari ko mwaka uria na ithuĩ korwo nĩ wendi witũ tũngĩenda finance bill ĩthiĩ na mbere tondũ tũngĩthiĩ na ya last year tũtingĩhota kũruta wĩra ũrĩa tũrageria gũkũbanga tarĩu na mbeca icio ũraigua tũgĩthiĩ gwĩtia president atũhe cia gwaka bara citirĩoneka korwo gũtirĩ na mbia ironganio na ririkane bill ĩyo ĩngĩ yarĩ ya thirikari ĩrĩa ĩngĩ na riu ndũngĩhota kũmenya thirikari kana nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra angĩkorwo mbeca iria thirikari ĩramwĩra ĩrenda kũngania nĩgetha ĩmũtungate ndĩrahota nĩ gũtũrenga magũrũ no twĩ na macira nĩ ũgũthiĩ ũtuo ũrĩa wagĩrĩire thengio mũno makĩria mheshimiwa kapiteni ya trade maũndũ megiĩ wonjoria na kĩ tũraigua atĩ investors maihũrĩte Tanzania ona Suluhu ararigwo kũmahira nako maumĩte gũkũ Kenya nĩ gũthama marathama ndeto ĩyo ĩhana atĩa na nĩ ũgwati ũrĩkũ rĩu tũng'etheire tũgwĩka atĩa niä ndä na maå ndå merä maina ngwamba gå kwä ra ngwä re ndikwenda kwamba kå blame Suluhu må thamaki wa Tanzania no nä nyonete agä tå nyå rå ria maita rä a gatatå rä u rä a mbere atå nyå rå ririe agä twä ra nchi jirani haina risavu ya dola hata ya siku mbili na sisi kama Tanzania tuna reserve hata ya kwenda miezi 4 miezi 5 huu ni kunyururia andu muthenya uria ungi aratwirire ageni gwake maitikite tambura tondu nchi jirani inachomeka gico korwo agathithia iyo na iyo iratwira atiriri arokete kumediate tondu ndoi guku ni kuri muthamaki muthure na kura nigetha akagere ndirisha okiake mediation no uramuhete invitation no heo invitation ni muthamaki wa bururi wa Kenya acoke okiage gukuona. It cannot be possible. Koguo ri gwake ri no ende tugerage ndirisha kana ngenda ngoro maundu official mabururi wa Tanzania tukagera murango wa mbere koguo ingiuga atie gutunyururia mutumia ucio amathina itoreke twiteithie tondu mundu akunyururagia gikuhe no akorwo ratunyururio meri ona ndurati gutuhe oratuhe na nduratuteithie ri tigana na ithu tukue mathina maitu undu uri ungikunda gukura ni ati aigithia koguo ni kuga ringi na president aria be Suluhu ni eguko agirake abe na muhingiririe murango akire kumuona akire president na neighbor no maina ona president yagĩũka gũkũ na ndatungwo nĩ delegation ya president yakwa no nĩ mediation ni kaũndũ gathirika hitho no mediation ri ĩngĩkwo atĩa yarĩ njũ tukuma nĩ mũndũ thamaki wa opposition wagire kumeka arrangement icio kana nĩ thirikari ito no ũtwĩre atĩ no agire ku invite president wa jirani president yes that's the protocol. It cannot be the other way around. Uguo andũ matigatuhũrie mandaindo na ikorwo wewe Suluhu ndũratambũra wathani wa William Ruto tigana na William wetindĩkana na itinga rĩaku rĩtagwo Raila na kũu mũtwarane kũrĩa mũgũtwarana cio nĩ ndarĩkia ngĩcoka gũka harĩa igithia reke njuge onawe nĩ oneire mũthenya ũngĩ president wa Iran agĩcuka gũgoka andũ a Middle East gũgoka arĩa angĩ kamatoro Tanzania kwĩna mũrango magĩthiĩ acio ndona atari githia marokaga ndunona tukiari horo wa trillion 147 trillion cia investment koguo reke njuge atiriri kiu no kinyorurio but that's not the reality. Reality is andu no marahura mirango Kenya makingiraga utuko na muthenya yes and we that on the track na ndakudito mathenya tutu mundu gwitwo Maina ndiria tugatigithio ni mundu wetagwo Itinga ithuĩ tugacikara guthii na haria tumukinyitie riu tumukinyite kiongo riu nio kiria ngoro mundu rume twende kazi mheshimiwa ndeto ino ĩgiĩ Samia Suluhu gukorwo yukagwo bũrũri-inĩ for 2 days na president gwatuĩka ndekwaranirie nake na kũrari ũhoro wĩgiĩ mĩario kũrari na gukorwo kwĩna mĩario ya kũrehe thayũ
ndeto ĩno nĩ ũkuona ĩkĩrigana tarĩ gĩconoko harĩ bũrũri ũhoro wĩgiĩ kwaga kũhingũrĩra president ũrĩa ũngĩ kanya ga gũthikanĩrĩria. Maina ũguo mwecimu Gakuyu arauga ũndũ wa mbere ndũngĩũka gũkũ ũgereire na kũu dirisha-inĩ ũguo arauga na wĩ president wa bũrũri jirani na woka bũrũri ũyũ na gũkũ nĩ kũrĩ president no atangĩũka gũkũ president yake kũmenya nĩ ũka gũkũ no amenye no ndũĩ no ũkorwo na biacara ciake private tondũ nĩ ũronire rĩrĩa president wa Iran atĩrire agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ president ya receive ni president akonde gũkũra airport agũtũmĩra ministry wa foreign affairs kana CS wothe agũkũrehe state house tondu state visit ni state visit na Maina onawe ni ũĩ mũrango wa mũthuri ũgeragwo mũrango-inĩ nyũmba ya mũthuri ĩingagĩrĩrwo mũrango wa mbere ndũngĩthiĩ kũingĩrĩra na gũkũ thutha atĩ uge woka mediation wa kerĩ ni mediation yake tondu gũtirĩ bara gũkũ twarĩ gũkũ 2007 rĩrĩa Kofi Annan okĩte ũhoro wa mediation rĩrĩa hingo rĩa kwarĩ bara ũmũthĩ rĩ president angĩũka gũkũ iga aramediate kĩ koratwo andũ close to 50 people nĩ marĩkĩtie gũkua kumana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na nĩ ũru mũno na ti wega andũ gũkua nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma maandamano nĩkĩo ithuĩ tũkoretwo tũkĩmakũmithia tondũ andũ arĩa marakua rĩ nĩ andũ aya me gũkũ thĩ andũ aya angĩ mekĩrĩa maracaria na marenda mahũthĩre andũ aya me gũkũ thĩ mamere nĩ mũtũrĩre tondũ wetanjĩra atĩrĩrĩ Suluhu gũka gũkũ rĩ mũtu ũkũgwa atĩa na ndanagĩtũrehera mbembe no rĩu twagetha rĩ githĩ mbembe itiragwa mũtũrĩre ndũgũthiĩ thĩ so nĩ tũtige kuga he maũndũ merĩ he maũndũ ma maandamano he maũndũ ma andũ arĩa marenda maũndũ mao mena gũkũ igũrũ no mũndũ ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ ũyũ na nĩ ũyũ ũrakua na ti wega na ti kĩhoto na nĩ ũru mũno na nĩ magĩrĩire gũ take that responsibility tondũ ona thigari citũ nĩ njũĩ kũrĩa amwe na nĩ njũĩ magurarĩte mũno nĩ ũndũ wa maandamano so niĩ ndikuona Suluhu gũka tangĩrokire gũteithia ũhoro wa mũtũrĩre Suluhu ndangĩũka gũkũ gũteithia ũhoro wa mĩario Suluhu hana suluhisho reke tuge ũguo atĩrĩ mwecimiwa kũratwo kwĩna killer squad tũgĩũka hau handũ aya makuĩte na killer squad ĩno rĩ nĩ thirikari na tũrauga atĩrĩrĩ nĩ kwĩna gakundi rĩu thirikari irokire na gũkaborithia maugĩte gũtikanagĩa na nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũyũ mũru wa kũraga andũ arĩa mararũrũngana angĩ makarutwo nginya nyũmba ciao makarutũrũrwo makoragwo na gũkoneka thirikari ĩno nĩ yambia kũhũthĩra njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gaciro karĩa maugaga matikanagera nĩko thaa ici thirikari ĩragerera nĩ ndaragana nawe na nĩ ndaragana na mwendekithia wa ndeto teo na gũtirĩ gĩkundi ta kĩu na mũtĩ wa mbere maandamano marĩa maandamanĩrwo mũthenya wa mbere korwo maandamano peaceful na ũgĩcũthĩrĩrie gũtirĩ mũndũ ũkĩrire kana borithi ciokĩrire kũgiria maandamano mekwo twahire andũ acio maandamano ma thikũ ithatũ mũbũrũri maandamano organized no gũtirĩ maandamano mao marĩ peaceful na maandamano momothe marigagia supermarket nĩ ciabunjwo nĩ maingĩra nĩ maiya indo iria ingĩ cia andũ koguo macio timo maandamano marĩa mendekithĩtio nĩ katiba ya Kenya na koguo rĩ nĩ atĩ wagĩrĩire gwĩka ta thirikari nĩ kũmenya atĩ President William Ruto anyuĩte muma wa kũrangĩra bũrũri na andũ na indo ciao na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ kĩmaramari aroka na rĩtwa rĩa maandamano na nĩ mũndũ ũkuĩte goons na thugs cia kũgiria andũ arĩa angĩ marute biacara na cia kũiya biacara cia andũ arĩa angĩ njĩra ta gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhingũrĩra koguo rĩ mwakinya handũ na mwatuka violence nĩ mwenduka ciene mũkĩiya acio mũrĩ wĩ nduka ta market ĩrĩa ya Kitengera ũũ nĩ mũthigari ekũndiru nawe atĩa wĩ nduka ene thĩiniĩ ekũndiru nawe ta demonstrator kana ekũndiru nawe ta mũici koguo mũndũ ũrĩa ũringĩtwo rithathi nĩ ũreganĩte na watho agakorwo atĩ we ena watho wake wa njangu na nĩ mũitũ na mũitũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩndiru nake ũkũndiru nake ta mũitũ ũcio ti demonstrator na tũkũmenya mũitũ atĩa no a peaceful demonstrator wĩ barabara wĩna gĩtambaya gũtirĩ mũndũ ũkũmwarĩria nĩ athiĩ wĩra wake no ti mũndũ wĩ indo-inĩ cia andũ mũndũ ũracina ngari ya mũndũ nĩ amĩhũra kĩbiriti ũcio nĩ demonstrator ũkũndiru na mũndũ ũcio ta demonstrator ucio uracina ngari cia andũ rĩu cia kana mwaki how do you deal with such a person mũndũ nĩ akinya nĩ mbere kũmomara barabara kũrĩa gwĩtagwo mũrorongo ũkũndiru na momori wa barabara atĩa ucio nĩ demonstrator that is not what is envisaged by our constitution andũ nĩ matĩĩa katiba na katiba ti maratathi no angorwo ũrenda gwĩciria katiba nĩ maratathi nĩ ũkũndiru na ũndũ ũrĩa ũnyuĩte muma wa katiba na President William Ruto ena rũhiũ rwa gũkũndiru na kĩmaramari gĩothe yes atĩrĩrĩ tũgĩkohoro wĩgiĩ hau hai maramari na nĩ wega mũhecimiwa ndaiga hatirĩ mũndũ ũragĩtwo kana kahũrwo rithathi akarutwo gwake na njĩra njũru
na gutire mundu ugiritwo kwamuka we ukore umundu wothe muhule rathi akoretwo ari uito-ini kana uhoro wigie uici maramari-ini gukiri marakoragwo me barabara-ini to he example twere no makarathwo utwire atiriri ararutirwo barabara atari na oge action areka aroragirwo kiaburi utwire no ona hena mundu mwathia Githumo athiaga wira agicemanio nake ni borithi maina ni support mheshimiwa waku yari kana ka miaka 14 Juma twari uthoni handu no uthoni ucio waimitwo ni andu akuma Githumo na ni matwirire onao magiuka mari na thina muno tondu kuratuika kwari na nyanake kinya cia thecaga andu wathi mwacemania nacio ko nduri na mbia igagutheca na agitwira ni andu ao maugaga uguo wa keri uguo Gakuya arauga gutire mundu ukoretwo ni borithi mucii akerwo uma ati we ni tugukuraga gutire na squad ya kuraga andu no undu uri ukoretwo githie na ndari handa kwirire maandamano maya ti maandamano ni opportunity andu mamenyaga umuthi ndona gia kuria itari wira ndutite nikio rona andu makirugamia ngari makaiya makaigira supermarket magakuwa indo magakuwa maguta ma kuruga mageka maundu makio no maingi muno na andu aria marathukirio biashara ici no andu na ringi ni mundu ukuwite runi we ni karuni gaku urageria kwirihira mundu agukaga kuiya sure ni ona tukiuragia thigari acio ni icikana ni acio ni mikora kana andu a demonstration maandamano maria mefara no gutire mundu uri wathi ukona maandamano mefara andu magithii uguo ugatharario no hingo ciothe riria wonaga ni kwagia mbara kwina andu mena kinya tia gas ni ronire andu mena tia gas ciao marutite ku ati borithi iroka mukambia kuhurana tia gas riu we ukihura borithi na tia gas we maandamano-ini kana muthigari ekudil nawe uria ngidil na mundu uria ungi urenda kumugera ngeru mucio nonete borithi makuite micinga matari nginya na uniform angi maretua andikia mohoro tuna mundu ucio na kamucinga akuite na turakinya hau nikeko no horo kai mo borithi tondu ha ndathi akugite arareka guthie aragitwo mwandiki wa mohoro no aragitwo wathogiretie prank policemen ni uri kwa watho thini wa Kenya ugirireirie prank policemen gutire hende borithi ciandikirwo handu no nginya thina uniform yes ona aria metagwo NIS matindaga nawe mekiraga uniform they must those investigators no nginya ma investigate na njira yothe ya gutuma makunap otherwise gutire hende ungitwira ati borithi yothe ciikire uniform nigetha imenyeke haiwezekani maina tukumenya mitu na borithi ati enda moka mena plea kuri makuite micinga wambe unyite atiriri muthigari ni muthigari no reke aruta wira wake as per the training na training iria citu tu nacio irahota ku accommodate prank calls na dora na muthigari wina uniform na wira ucio no nginya coordinate oguo na muthigari ule prank calls no uteithagia ule wina uniform to no utukanite na raia otherwise no nginya kugia na andu aguthigana mwagitua janali ma tinywe mwagitua janali ni andu maraugire ni gwitua maretua journalist ungirora muthigari uri ura ni clip ya ni wamuonire ndamuonire na kuma ni muforithi ucio kweli kuma tene maina ni ndatuire haria nation haria Kimathi Street na ni ndirikanaga hingo hokite ici mundu uria wari wa mbere kuruta rithathi aturaga hau na kabuti ka blue ucio niwe wari wa mbere no ngithie tauni ino ni njoi thigari ni nyingi muno ikoragwo guku itari na uniform na ni undu wake tondu thigari ciothe ciina uniform ri gutire mukoro utaramenya ni muthigari uguo no iko wika undu ukubangaga we ni ukurira no riu acio maingira na ku ni mekuhota kumenya uria andu marabanga na makahe aria mekuria intelligence makamera uria kurathi uguo ri gutire hingo kungituika ati thigari ciothe twikire watho ati gwithio demonstration thigari ciothe iria itakoragwo na uniform maheo uniform tondu matuire marutaga wira matari na uniform no ningi gutingituika watho ni urauno na twina thigari no matingithie wira tondu matire na uniform hau hatirathi we ona ndero rore scenario haria mathariri herega kugia na gacagaca icio hindi ya demonstration ungirora muthigari uri wa grabre kimaramari kia mutumia ari prank calls tondu atukanete na andu matiramenya no we ni aramenya haha ri no wina githina no maramari no wina agrabule omwe oria wari leader wa gikundi kiu kia maramari ucio na uguo niguo iragiri kurutwo tondu ndungigiriria nyamu itagwo security agencies maruta wira na mubango no nginya hagie na thigani ona no nginya kugie mundu uri komaga mathare akamenya kuraire atia na kwa rada yaku yes
Maruta okay uri uko mukara marigiti ku theinie ahana tari mboga arendia no wira yes ni uhoro wa roya atirire president ni arakorirwa kiuga muthenya wa ira ni haririria kwarani na Raila Odinga na aroiga acokereria guku bururi-ini ndena thina ni meko makiunanira njongwa makoro makiaraniria nitwe no kuoneka ukite urire nake Raila Odinga akirugamia mirurugano uhoro wigie response ya president uramiyuki na njira hana president yana right ya kwaria na Raila Odinga iko niguo arenda gwika tondu president niwe muikariri niwe uikarire giti na undu wa mbere ni twambe twitikire andu aria matari metikia Kenya umuthi ati twagire president wetagwo William Ruto no ngitikia uguo ni mukuhota kwaraniria no agiko miario muroka kwaria ukiugaga ukimwitaga Mr Ruto handu ha president Ruto iyo no arege guthikiriria wakeri miario ni miario riku tondu kwi miario na ti ngeithi tondu anoiga aroka kugeithania uguo ri president ena right ya kuka ni ekwaria na Raila Odinga na ni ekwaria na mundu uri ungi so ni wega tumuhe kanya kau na gitio kiu tondu ni uikarire giti na ithu tingiona uru wake kuga uguo kana ona angimwita maranirie undu uria tutangitikira ni guko ndaratuika recognized ati niwe president wa bururi uyu na niwe waneirwo wira ucio na kinya niraiguire president Uhuru haria akiuga nake ni amuneire kibindo na agitikira tondu ni athurirwo uguo mundu eguthurwo na andu metikira niwe president ona maandamano maya riu tutingikiona kiene kiamo aya thank you muno makire tugucokeria nigetha tuke iguru rigie ndetoro ino ni tondu otogo igando makoretwo makiuria ni kigi kirariririo no mbere nene reke nguririkani na no kurwe na kanya gucangira thini wa direct ya umuthe twaririe kwetukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, ndumiriri nini nigirigire emwe nyanya igire ana ndrera gukuririkana na mbeca ciringi 300 na iria ukoroge kunegereria thiini wa kahinda gatari coho tukinyikiria thiini wa ikerekarire njira ri huthu muno makiria tengera thimu-ini yaku mpesa paybill number ni 5703131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira ciringi 300 paybill ya 5703131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira ciringi 300 tukiinikireria thiini wa ikerekarire twathi na mbere gwicira na kwaraniria ni kwendana no tugugitua cira muhesh president aroigire ni ekwaria Raila Odinga aroigire ni reke ndimwire tondu ni tamuhitagia hanini ni ndienda thirikari na gutire thirikari ndenda ona kabetha uguo kenyurora kanini no ndenda twikare twaririria maundu maria marahutia bururi na njira nene cost of living high cost of electricity maguta matiraguri maundu macio ni Raila Odinga aroiga ni mo matumaga njage toro ni ndu ria gukwira politics ya Kenya citoraga cithukagio ni uhinga hypocrisy na hinga ya mbere itagwo Raila Amolo Odinga. He's the biggest hypocrisy in our politics. Na wa mbere agire kwamba gutwira atiriri niki kirekika differently kuma miaka 5 yake handshake umothe watwira gorogoro cia mbembe igwite kuma 180 niki kiratuma gwike uguo thirikari no yari na kigumu ingi muno rire yoigire subsidy irutwo haria he kiria ha consumption itwarwo production. I can tell you utire kindu kiri kurutwo kombo-ini tiga tugirira magetha mairio na magetha mairio moneka turungurora ni undu wa Ngai kwenda gukumithia andu aria metuaga ati o ni toma ayanete githeri everywhere utiri bebe kinya ikamba kinya Murang'a kinya ku mwathani akauria mbura ikagea uguo ri agatwe ihinda na ithuĩ ria ku plan tondu rugia na irio cia mwaka umwe kana iri ni twagire gukona ithuĩ titoro twathii mbere nene ni ati undu ria twagire gwika ni undu wa kugitira maundu macio ni gwika na ihenya irio icio itikendio nja ya bururi igethwo na irio nyingi cigwo mathito ni undu wa kugitira miaka ta iri na ithuĩ twahota ku plan mbeca andu metikire kuriha magoti tukorwo twathondeka angorwo ni demu iria turuga ni tugwaka nigetha gukorwo kwina mai available tondu urona haja ya tiri no urimu wa mai magetha mana tukugetha ni undu wa mbura uguo ni ati what are the immediate intervention to do aikorwo twina irio cia miaka ta iri ni kwibanga ati demu ni twekera demu ciganona cia gutigirira ati ona kungicoka kwage kimera kia mbura no muhota gusurvive
na irrigation na irio cia mukokorwo out of that food security no ndũngĩnjĩra atĩ kũrĩ ũndũ mũnene mũno ũcenjetie thirikari ya William ĩgoka na kĩboko kĩritũ mũno ĩkaigĩrĩra andũ mũrigo ũtararĩ kuo thirikari ũtũroimire ho na no ngĩenda kũigua kwĩ Raila Odinga atwĩre rĩu rĩ oiga nĩ maguta oiga nĩ kĩna cost of living entire thĩna ũrĩa mũnene twatonyire hau nĩ ũndũ wa gũkorwo bũrũri ũyũ wĩna kĩndũ gĩtagwo ihinda iraihu rĩa calamity na calamity ĩyo nĩyo yatũikirie hau ona korwo nĩ Raila warĩ kuo gĩtĩ-inĩ atwĩre kĩama kĩrĩa angĩaringire nigetha riũa rĩtige gũkorwo rĩkĩananga irio citũ na irio ciage kũgethwo nigetha ng'aragu yage na ũmũthĩ nĩ atĩ angĩũka na kĩndũ gĩtagwo solution ya mathĩna ingiuga nĩkĩo kĩboko kĩa mbere no angĩkorwo ndanona solution mĩaka ĩtano mena handshake ndirona kĩrĩa angĩrehe angĩuga na ndirĩ na thĩna na mũthamaki wa bũrũri akorwo nĩ ekwenda gũikara thĩ na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga kĩndũ kĩrĩa njũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩtwo mũgeka arĩcemania nakĩo mũgeka arĩrwo wa red ũcio ũriganĩrwo na kĩndũ gĩtagwo atĩ handũ angĩkunda gĩkombe kĩa ndubia thirikari thĩinĩ ariganĩrwo twetĩkĩre atĩ bũrũri ũyũ no ihinda rĩkinyĩte tũtigĩrĩre atĩ Raila nĩ ekũigwo harĩa hamwagĩrĩire ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũrĩkorwo competitor tondũ Raila wiki ũthiaga kũrũgama gĩtĩ kĩa president arĩa angĩ marũgamaga itĩ icio nĩ mũndũ ahotwo nĩ iganagĩra no Raila ũtanyotokaga na nĩ wega tũkinye tũgũtũra na Jago rule kana tũrĩhũthagĩra gatiba na korwo nĩ gatiba rĩ yendekithĩtie atĩa ũrĩa warĩkia wĩra warĩkia race akoya thirikari agathana no atiri horo wa gwĩciria atĩ we wagwa atĩ we wĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ na wĩ wa bata mũno ũtũraga wĩna andũ aingĩ mũno wahotwo na kũrĩa mwene wahotwo tia gũtuinĩra andũ acio angĩ wĩ mũhote ũcio ũngĩ onake akĩrĩ na andũ ĩtĩkio kũhota tũiganagĩre ũguo na Kenya ti yaku ũguo ndĩrenda twĩrane atĩ gatiba ya Kenya ĩrũmĩrĩrwo ũrĩa yagĩrĩire na mũndũ arĩkia kũhota thirikari akahetĩkĩrio mĩaka yake 5 akanengerwo nĩgetha Raila mĩaka 5 akamũjaji na kĩrĩa ahota gũkorwo akinyanĩirie kũringana na manifesto yake ĩrĩa endeirie mũingĩ no ti kũgia mũndũ ũmũgucagia na string na thutha ndagathiĩ gũtihote ũguo no tukĩaragia ũguo kũratuĩka mũno makĩria atongoria Mount Kenya nĩ manyitĩte president Ruto mĩgwate na matirenda ona hanini mĩario ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Raila Odinga na Ruto ũcio ti ũhoro wa ma tũtingĩnyita president mĩgwate ithuĩ no ũrĩa tũĩ tondũ twarĩ okuo na Waina warĩ kuo mĩaka 5 ĩrathirire nĩkĩ twateithirio nakĩo nĩ handshake ithuĩ nĩ thĩna twagĩire in fact ũngĩthiũrũrũka Nairobi ĩno mabiacara marĩa makuire ma Gĩkũyũ nĩ kana biacara ciathũkĩte hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano Nairobi mweciba nĩ gũthira ciathirire rĩu tũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ rĩu Raila ekũrehe atarehire hingo ĩyo nĩ atĩ angĩtũteithia ithuĩ atatũteithirie rĩrĩa ararĩ thirikari-inĩ tondũ arakĩrĩ thirikari-inĩ na nĩwonire kinya magathĩti makĩandĩka ũrĩa kinya ma cabinet secretary mathiaga kũmũconsult gĩtiguo ũhoro ũcio warĩ gũkũ na nĩ ũkoretwo mĩtambo-inĩ ũguo ithuĩ ti kuga atĩ nĩ president ũnyitĩte mĩgwate ithuĩ nĩ gũkorwo tũkoragwo nĩ inyuĩ mũhana conditions aca ithuĩ tũtiheana tũtingĩhe president conditions he's the head of state yes ũcio nĩwe mũtongoria witũ na nĩwe ũtũheaga direction nake atũũria ũrĩa ithuĩ tũreciria tũkamwĩra na ithuĩ ũrĩa tũreciria no ithuĩ tũtingiuga nĩ president atĩ tũnyitĩte mĩgwate tondũ rĩu kũu kũngĩgĩtuĩka nĩ ithuĩ tũrathana weka ũrenda tũrũe na mũnene witũ gũtirĩ na mbara no president ena right ya kumwĩta torĩa ndakwĩra tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ na Maina ũmũthĩ angĩgwĩta ũmũthĩ ona ũngĩtiga nyamũ ĩno hawe tũtige wambe ũteng'ere tondũ ũcio nĩwe mũtongoria wa bũrũri na watho ũrĩa ahetwo nĩ gatiba na reke ngwĩre mũndũ ũrĩa ũkoragwo ahetwo kinya watho wa violence etagwo president tondũ nĩwe ũkoragwo kinya na majeshi mothe na kĩ ũguo no oige ũndũ kũrehe kĩ ngũĩ in terms of no oige nĩ tũgũthiĩ mbara na bũrũri mũna na mũthiĩ mbara tondũ ũcio nĩ mwega tiba no we ndũngiuga ũguo president ũrĩa ndũngĩmũgiria kana uge we nĩ ũkũmũnyita mĩgwate atĩ nĩ ũkũgiria arute wĩra president arutaga wĩra kũringana na ũrĩa nĩkĩ mũretigira ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũretigĩra president akĩaria na Raila Odinga ta ithuĩ ũhoro wa mĩario Maina tũtirĩ tũiga nĩ tũretigĩra mĩario kĩndũ ithuĩ tũiguaga tũtarĩ comfortable nakĩo nĩ gũtuĩka atĩ nĩ woka nĩ twathiĩ gĩthurano nĩ twakũhota nĩ waingĩra thirikari-inĩ ta ũrĩa kũrarĩ na waingĩra thirikari-inĩ rĩu ningĩ maũndũ marĩa ithuĩ mothe tũrabangĩte makarũgama na nĩwonire maũndũ marĩa mothe president Uhuru mabangĩte ma mĩaka 10 moya 5 mothe makĩrũgama rĩu makĩrũgama rĩ twagĩcoka harĩa twarĩ kamũndũ acokagia kara harĩa kahĩrĩire Maina na ũngĩnyita hau mũnyaro wa kũnyitĩra rĩ we ũrie kĩũria kĩmwe Uhuru agunĩkire nake Uhuru kĩrĩa agunĩkire nake tamu yake ng'ima ya gũkorwo mehuki-inĩ na Raila
no gukorwo ni athanire ona peaceful process ya miaka tena iyo ni akihota gwaka mau twi sawa akihota kuthako akeno guthie marwa ona tutire na thina gukiritwo uguo tutire na thina no kiuria kiria gukuria arikiria ararikiria ruling party gukorwo a distant number 3 ena bunge 20 tu aguthurwo hau niho ararikirie na niho handicake ararikirie niki Raila ararusire ndanaruzio naki na ndanaruzi stronghold yake ndari kindu he is not a loser riu uke ukomena Raila riu gitanda we UDA ni athira iyo kabandike ututingigira na mheshimiwa we urona tuthiete ati agikorwo guti taru thikũ icio last week ono koni kurari na hindio thikũ cianĩrwo cia mĩrũrũngano no ko bũrũri-inĩ makorirwo makĩgeria mangĩhota gũtĩ maũndũ ma demonstration no menya Nairobi gũtirĩ ũrarutikire tũngĩgunĩka na kĩ tũngĩthiĩ na mbere ũguo handũ aya maikare thĩ makĩaranĩria na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ Maina harĩa tũkinyĩte mũico wa maandamano ũguo nĩguo ndakwĩra I can assure you rĩu solution ya maandamano tũkinyĩte twĩnayo na wĩra ũgũthiĩ na mbere kama kawaida nĩguo ndakwĩra yes tondũ wa mbere Maina tiraira uruta andu nyumba bathi maandamano we aneko na jesi yake ireka mobilization riu yo jesi tugutigana na Raila tundiru nayo atiri undu na ni urona ire kariko kwa na kamata ni urona ire o mundu wamenyo rada yaku yo hari ore no ureka kagucio ati ukanyitwo no ukahithwo ati andu yes maandamano kuu ni matira uri ungi na gataguo hatiri undu ungi tondu uguo ndona nginya mathiete kugera nyamura cito kwa petroda ni ura kamwa ke agokaga kuguo ndera kwa nduri hindu ri twika ati ni uri korwo ati we noe ukugiria wira urutike kuguo ndeka mwisho ani ome kurugamira hatiri undu ungi na ni korwo ni rona muno wa Njomo ona kera hutirio arahutio arekirwo kamuigua nigetha okire arie yes tondu ndari etikira kuma Azimio atura gete gocia manu wa Azimio ukwenda kuga tutikarie cia muru wa Njomo atia na ndiri muthenya ono aiga ni ati ni resign au Azimio mukuguneka nake au Azimio maraguneka nake na mwethirikari hau ndakuhutia ndungera kuhutia no nukugendera kuria mukuguneka nake ana ke joa no ringi orera ndakwira u gutiri kindu kiega takacira kau garokeirwo ati riu Uhuru arokirire na mwaki munene muno achanjite biu riu yes na areari aratumuka tondu wa mbere niki gitumaga wewe chairman wa Azimio na nduri woiga muthenya umwe no waima Azimio no eranyarira andu na maandamano ukirite ki we chairman utaramenya kire kirarugo nyumba just tell me we chairman utaramenya kire kirarugo nyumba arogire we ni arekirie nake na mathaga na akiritaya agoni we retire ona itisho cia politics tigana nacio jiuzuru no na okio ni atigire wira ni mathaka what how ukete neke how uketo suka tomenya kabati ka noima nigetha tukiringa Raila tukamenya turahura Raila wiki no tuikaraga haria tugaga tuore kabati Raila ndenda indo cia guthie maandamano ciuma muhuko ucio kaharira muthurucio na igwa wagire kumenya Raila igwa atugatheta bururi nene ucio ndakura ndari kanyamuka guthie maandamano ucio ni mundu wa kunegerwo ni mundu wa kuhuthira sponsor na ndirakura Raila Uhuru aritiga utuika sponsor kuri no wa ni wira uriku mwenaguo akonania ni wira uriku kiuria no kimwe atiri mheshimiwa ndatuigire sigo Maina uga tutire na intelligence niki urauga thirikari ni nguo it's not dead ai Maina reke ngwire hari oraire thirikari ni uwe na ndengera kumenya ni kumenya uguo ukigwa thirikari ikiuga kaundu karagwetwo ni thirikari getikagie kaingi tondu thirikari ndituhukaga na irutaga wira na intelligence na nikio rona andu aria marakoragwo makiorganize maandamano riria othe marathire marakorwo gutina kuona maandamano niki tondu thirikari ni yagundurire ng'ania niyo bangaga hana ng'ania niyo bangaga hana mugathie mukadeal na andu acio wa keri toguo gakuyauga tariu twi guku Kameme-ini na tutingiaria njoke ndoima na haha nja njuge nie ndinamenya uria gukwaragia ni hinya muno no nginya witikire wi nyumba-ini iyo gwicirwo ri ona wiciriro-ini ririku uguo ndungiugaga nie ndiri party ya mwena ucio wa Azimio na niwe chairman na wi chairman ri role ya chairman ni iriku ni wagirire kurora so kuguo thirikari ino ni itigirite Uhuru muno tigwetigira ni riri Maina na ni aragio horo wake maita maingĩ ithuĩ tutiaragia uhoro wa Uhuru na by the way ithuĩ ona tutikoragwo twi mwena wa kuga ati Uhuru anyarirwo
no tukihura Raila riu Raila aratuma kinya Uhuru ahuranirio hau tondu Raila ri niwe ũragiria thirikari ĩno na mekia makimwe ni Azimio na no aracokeririe aroiga we murata wake ni Raila na ithuĩ tutire na thina na ũguo na ko Raila ndaratunyarira onake agithia huruke kuria gwake Kararapon Karen aikare wega ithuĩ tingĩkorwo na thina no rĩrĩa wambia kunyarira biacara citũ wambia kunyarira andũ aitũ riu na ithuĩ nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka na ũgĩtũhinyĩrĩria rĩ we wĩna mũndũ ũgucĩtie haha mũroka nake gũtũhinyĩrĩria rĩu githĩ ndĩrona hau hatirathiĩ wega ĩni Thank you muno makire twathi na mbere gũgĩcira ciĩgiĩ bũrũri na ciĩgiĩ rũrĩrĩ na tũgĩthiaga na mbere ũguo nĩ ndĩramenya rĩngĩ okorwo wĩ mũhatĩke nĩ tondũ wa thendi na nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara ũrarigwo ũkwambĩrĩria nako nĩ atĩ ũgwĩka no gĩkuohorera 5,000 10 kĩbaũ no korwo kĩambĩrĩria wĩra rĩngĩ ũrarutaga kawĩra kũrĩa Marigiti kũrĩa Mheshimiwa Roiga na rĩngĩ nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ kawĩra gakwa nĩ karacokire thĩ na rĩu rĩ thũkũma nĩ irambĩrĩirie gũciara no ũngĩhe ngiri ta 5 niĩ ngũre mũrigo ndware kũrĩa Marigiti nyone kĩndũ ndĩra ũtũma kũrĩa gwa Dhahabu Microfinance nĩ tondũ mena kĩonia kĩa mathĩna maya mothe mathĩna megiĩ mbeca na ũguo nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũkwamũra kĩmũhuko wĩ ũkwamĩte na njĩra ya gũkũhe mbeca iria ũrenda interest ciao ciĩ thĩ mũno makĩria kũrĩa kwa mũhiano wakomba ta 5,000 korwo kĩambĩrĩria biacara o iria yothe ũrambĩrĩria ya thĩ mũno makĩria kũhũra njeki ya gatagatĩ-inĩ kana kuongerera stoko interest yao maratigĩrĩra nĩ makũrũmbũiya nĩgetha matigakũhinyĩrĩrie wakomba 5,000 ũrarĩha ciringi 100 oro mũthenya uguo nĩ kuga okorwo nĩ ũgũthũkũma maku 5 merĩ ndũrĩe merĩ ndũikie kũrĩa gwa Dhahabu 100 ndũkĩongerere stock nĩ nĩgetha ndũgekore harĩa wakĩrĩ kana harĩa ũrakĩrĩ ndĩna woya namba ya thimũ ĩno na nĩgetha waranĩrie na Dhahabu Microfinance na nĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880 0727 880 880 kana kũhĩtũkĩra ũthii wa vici ciao harĩa Reliance Park first floor Kamakis bypass opposite Greensport Gardens wakinya hau Greensport Gardens mwena ũrĩa kũng'ethanĩra nĩ ũgũkorwo ũkĩona Reliance Park thia hau first floor wanĩrie na Dhahabu Microfinance mera nĩ kĩĩ gĩkũnyamarĩtie na tondũ nĩ mbeca rĩ nĩ megũkũnengereria mena cio tũgĩthiĩ na mbere twĩkĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria nĩ ngũkũne 300,000 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũrainĩkĩrĩria thaa igĩrĩ gwĩtũkĩra 570 31 akaunti nĩ Mwanĩke Kiugo Njanza ĩkĩra 99 nigetha tukone ciringi 300 nĩ kahinda gatarĩ coho ndagĩka cigana ũna mũira twĩkĩrie Mheshimiwa hĩndĩ tũkũgũrwo wĩgiĩ maandamano kũrĩ na bia atĩ thirikari ĩno nĩ ĩrahũthĩra hinya mũingĩ kũhĩtũka gĩthimi na mũndũ ahota gũkauga nĩ akarũrũngana kana ũrĩa andũ macemanagia njiguaga hĩndĩ ya Nyayo ndiakĩrĩ mũkũrũ ũguo atĩ andũ makoragwo marĩ atano ũguo makombwo moko makerwo kai no tũgũcoka hau kana no Raila tũrandiĩra nake thaa ici mũto wa mbere gũtirĩ hĩndĩ gũkoragwo kwĩna ngahĩha gũkaga manjĩraha tondũ nĩwaigua ngahĩha icio nĩcio irehaga chaos na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩkwo chaos maina gũkirwo tweterere atĩ bũrũri ũtĩkwo nyara nĩ andũ acio metagwo goons matuĩke nĩo main control ũguo nĩ kuonera thirikari ndĩrĩ in control any longer koguo no nginya thirikari ĩrangĩre indo cia andũ na ĩrangĩre andũ hau ndĩrĩ thama kana nĩ gũkwendwo kana gũtikwendwo no gũtirĩ hĩndĩ akorwo gũtirĩ maandamano mekuo gũtirĩ mũndũ arakũria free of movement everything andũ ma enjoy their rights in the constitution no mũthenya wa maandamano ũcio warehe ngahĩha ũcio warehe goons no mũhaka thirikari ikare tayari ĩrangĩre andũ na ĩrangĩre indo ciao na hatirĩ nganja ũguo nĩguo kũrikaraga ũguo tũtigũcoka hĩndĩ ya Moi na gatiba ndĩcenjetie o ũrĩa tondũ gũtirĩ hĩndĩ president arĩhinga maitho auge atĩ tu ũrĩte kĩapo gĩa kũrangĩra andũ na indo ciao na we akũrangĩra nao rũhiũ rwake kwari tũhabiũ nĩ auge military umirai nĩkũrema no atarakinya military ambe adina moborithi na GSU acio maya marute wĩra no kũngĩrema ena right ya kwĩra military rĩu take on teru rĩ advice yaku gwĩ president maybe kana ũkorwo worio rĩ koguo ngĩrĩkia hatirĩ extraordinary force ĩhũthĩkĩte wĩna ma there isn't tondũ kĩmaramari nĩkĩo kĩrahutio na bunduki ti ya kũrĩithia ng'ombe tũtũrahũthĩra live bullet nĩkĩ tondũ ũgatĩrĩ kamwana kameke 18 ndakuria kĩũria kĩmwe mũndũ ũtuire nduka yene thĩinĩ tũĩ nĩ bunduki nayo kana ena kĩ kĩu nĩ kĩmaramari na tũthiĩ kinya gĩtuire na kĩ ũrakũnjĩra nduka ya mũndũ na nĩ cuma ĩtuĩtwo na moko kautakĩra kĩharĩro ũcio nĩ mũndũ wĩna silaha ciake na borithi matakĩra kĩharĩro ũrakora kana ka mĩaka 18 ũkũria mwana wa mĩaka 18 ĩyo ĩtagwo stray bullet na stray bullet no ĩkore anybody tokana anybody neo nĩ bahati mbaya
koguo gutire muthigari ungionereria kana fundukia karathe. It cannot happen, but that is a stray bullet. Na ri I apologize for that. No ke maramari kiringitwo gikiye indo ciene kiu ni kimaramari o ta kireke gikoragwo ku tuko ukundiruna kimaramari gigukoreza gwaku nyumba ukundiruna kiatia uguthi guthaithana na kimaramari na kio kiraguthana fundo kikenao wakorwo wina ithano ukiringana ithanoa. Yes, to ni giukire na gitire na thayo. Koguo mundu othe windu-ini cia muingi akibora ucio gutire hindi kuria thio kahora. Koguo tuko thirikari in control completely na complete. In fact tondu ona hingo ya moi no twakionaga hingo na twako twari anini ri hingo niguo kwari violence tariu riria anje yahuragirwo haria All Saints ukona ahuritwo ni thigari uru na irumia riria yarumirio no tari aria borithi mararumagia andu na handi uka ndona ta video icio kana nguoni no riu rita riri reke ngwire mai mundu akawa moko iguru mundu asarenda ni asarenda uramuria kindirio muthingiriria haria thi mwezi ni dionete icio rauga but uria tukoretwo tukiona thigari video iria nyingi nyonete ni kinya ni thigari kiritreat makaikirio tia gazi ukona makiura makeherera andu tondu matirenda kugera ngero no he kiuria worio ni mwecimu agakuya ungikora mundu utuite supermarket aumite ku na indo na angime kuria thiine makiburari acio me andu aria maranyitwo na tuhiuri tuhiu tuthire demonstration gwika atia tondu riu no nginya tuyurie ciuria icio tondu gutingituika gwatuika ni demonstration andu ni hingo mona kamweke ga kwi mathira na maramatha indo. In fact andu matari involved mundu hingire biashara yake tondu kwina demonstration mwathi mwamutwira mwamuia ona thikai tutigae kuigirira thigari murigo munene rimwe tondu ona thigari icio no maragurario ni mahiga macio ni tuhiu tu ni tia gas icio na ona gutire mundu uramatetera gutire mundu uragia muthigari oragwo ukaigua mundu akiuga ona andu ni maroragire muthigari turona andu aria na ingi aria me kuria ona magithie kuria ni mikora na mikora yagire kudilo nayo ta mikora demonstration cire kuithie wega na mbere ta demonstration gutari na maundu maingi maina ona kono mu biashara umuthi taru gwakwa konya mwitagwo Karia supermarket Karia ibunjagwo na irabunjwo na ndo tona na ndo uguti mundu uroka tondu ndikuhinge umenya ndukahigithwo na kahigwo na cuma no mikora ni atua ni ingira ni hatha zindu ciothe makara gutirikana rekirwo ru juzi maraira handu hetagwo Laikipia supermarket haria moremu ugithika Good Road hau ndukahinge muthenya barigisi mugatua indo ciene mukaingira mainona ngoro ngaragu hana atia ngaragu ne kuya indo ciene hapana you are goons you are no longer demonstrator aya thengio muno makega tobe tuikirie tucokererie kaida gatakire kurayu na woni waku no mwitikirie igururigie maya mothe turaria ciigie bururi turaria ciigie miario kuya mwerekera uriku turoria rucio rwa bururi uyu ruhana atia na tuna mweshimiwa gakuya mweshimiwa munyoro kuma kuria kigumo na mweshimiwa gakuya kuma guko Embakasi ya Rugongo gukana 300 kwetukira 570 31 kiugo ni jaza 29 nigetha njokererie na besha matua mangi maria makoretwo magituo ni thirikari ni mutugucokererie namo ndugathie kuraya Kameme TV. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima.
Kiumia mweri mirongo ĩtatũ July Kameme KAYU KA RURIRI na Kameme TV tũnyitanĩire na ndungata ya Ngai Karangu wa Mũraya nĩtũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho akĩ-launch nyĩmbo ciake kũrĩa Royal Stadium. Karangu nĩaimagarĩtio nĩ ngũthi cia wũini bũrũri-inĩ, atungatĩri, atangathi megatũ na atongoria thirikari. Nĩ Sunday tarĩki mirongo ĩtatũ July Royal Stadium. Kũingĩra nĩ free. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria ni ikereka ria keri ni kutiriha turatiriha ndereti tugithii na mbere na gucira ciegie uria bũrũri ukoretwo ugigethie na mbere. Twina Mheshimiwa James Gakuya na Mheshimiwa Munyoro kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo tukiaria merĩ matatũ megemainie na maũndũ megiĩ ũtongoria. No mbere nene reke ngũririkanie ndĩ na mbeca kũhĩtũkĩra 570 3131 areka kiugo jazz ngona 99 na ngona ciringi 300 wahũthĩra ciringi 99. No mbere ya tũkinyĩte kũheana mbeca tondũ nĩ njũĩ twĩna mũhotani ndĩrenda kwamba gũkũririkania Dhahabu Microfinance. Rĩu nĩ haha na nĩgetha magũkwamũre kĩmũhuko na mbeca thagathi nĩ tondũ wa wĩ ũkoretwo rĩngĩ maũndũ maku nĩ mathũkire, biacara yaku nĩ yathũkire, rĩngĩ nĩ wabutirwo harĩa wanĩ na nĩ tũbeca twa kwambĩrĩria wĩra. Ndukamake, mũtaratara nĩ ũhũthĩtio mũno kũrĩa kwa Dhahabu Microfinance na marakũhe mbeca magakũne gacĩra kega ga kũrĩha thirĩ ũcio ũtekũhinyĩrĩrĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ famĩlĩ yaku ndĩnathiĩ kũhoya kwa neighbor. Dhahabu tarĩu magũkombithia ciringi 5,000 rĩ tamako rĩrĩhagwo 200 tu oro mũthenya, ciringi 200. Aya tuge kwa mũhiano wakomba 5,000 wathi waiga kawĩra ka mama boga, wathi wambĩrĩria kawĩra ka mananathi, wathi wambĩrĩria wĩra wa kwendia mainabu, iyo kana maũndũ kana gacai kana rĩngĩ kamũkawa ũrĩrĩha ciringi 200 tu oro mũthenya. Ũgwĩka atĩa? Njĩra nguhĩ, nduoe thimũ yaku mahũrĩre kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0727 880 880 0727 880 880 kana omakore kũrĩa wabici ciao harĩa Reliance Park first floor harĩa Kamakis bypass kũng'ethanĩra na Green Sport Gardens. Wĩtware hau no kuma na mbeca nĩ Dhahabu Microfinance. Rĩu ngĩrĩ na mbeca kũhĩtũkĩra 570 3131 mũhotani no agwĩtwo Ndorokathi Kariuki, namba yake ĩrigĩtie na 391. Dorcas oyo wĩ mwega? gũtirĩ ũru no thayũ. Tũkwenda thayũ. Wĩkũ? Ndĩ Nyerĩ kũndũ gwĩtagwo Gatitũ. Gatitũ nĩ atĩa wĩkaga? Nyandĩkĩtwo handũ mũkawa-inĩ. Okay. Ĩni. Ndagwĩtĩra 300 rũcinĩ kuma kwa Jaza. Jehova gwa Kameme. Yes. Ngai nĩ ngũthakĩte ma. Rĩu nawe gatarĩ we wahotana? Thengio mũno na nĩguo ngeretie maita maingĩ. Mũthenya waku wakĩa? He mũrathimwo na andũ mathake biũ. Amen. Na ũtũgeithanirie Nyerĩ Gatitũ. Thank you. Tukiuma kwĩ Ndorokathi Gatitũ tũke ha studio twinĩkĩrĩrie ndereti na tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ matua mangĩ marĩa makoretwo magĩtuo nĩ thirikari. Mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka hena itua rĩmwe na ndinawetiria kana nĩ rĩega
matua makoretwo magituo ni thirikari muthenya wa ira mundu mungumania arehetwo gĩkĩo kĩa mĩaka ĩyo nĩ aroheirwo mahitia make na ndanacokia mbeca acokie milioni 10 na kĩ ngathĩti riboti ĩyo haha thĩinĩ wa ngathĩti ya People Day karatathi ka mbere ya mundu gwĩtwo David Koech arĩ kũrĩa gwa Cambridge na areretwo acokie milioni cigana ũna kana akorwo agĩkundĩkwo na nĩ arohetwo by the way gĩkĩo kĩa mĩaka 6 kana akorwo agĩcokia milioni 19 nigetha akorwo akĩoherwo mahitia make no nĩ arakorirwo agĩkĩrekererio muthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩpardonwo nĩ president ikinya rĩu no riega andũ magĩtetio na gũtuĩka ikinya rĩa mũthamaki rĩtetagio wa mbere kĩrĩa ngĩenda kuga na kĩmwe ndũngĩmenya kĩrĩa kĩratũmire head of state take such a direction no horo wĩgiĩ kũpardon kinya kũrekereria muoho wĩ njera wĩna kũngũrũ aririzwo oime njera no presidential directive ĩngĩruta wĩra ũcio noguo nĩ gwĩkĩkaga kwa maũndũ mamwe tũgatiga kuona tarĩ maũndũ matarĩ kĩhoto tũtĩkĩre atĩ hena consideration iria nĩ itangĩhota kũheana kĩrĩa kĩratũmire mũthamaki a consider maũndũ wa tondũ ti andũ othe matuĩkĩte pardon no but that isolated case it can come and for the first time corruption gũkinya mũthenya ũngĩ ũkore atĩ mĩitũ nĩ yarekererio kuma njera na ti ũmwe na ti erĩ na ti atatũ andũ magana mainũke gwa atumia ao na ciana ciao na tũtinegenaga koguo ona ĩno rĩ ya pardon ndikũra gũtonyerera na ndikũra kuga kwĩna mahĩtia because there is what we call presidential decree na ngĩkiuga rĩ rĩu ndĩũniĩ njuge atĩ ikinya rĩu ti rĩega kana nĩ rĩega reasons are only known by the one who issued that decree yes. Na niĩ ndingĩhota kũmĩdoubt na tondũ igoti nĩrĩetĩkanirie na ũguo rĩ na rĩraririci mũndũ ũcio rĩ nĩkuonania atĩrĩrĩ onake nĩ arĩ na kamweke gake kangĩ o ta ũrĩa tũtindaga tũkĩũrania ciũria mũndũ wĩtagwo DPP ena ũhoti wa kũithĩrĩrwo kĩci mathambĩtie na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Attorney General atũraga arĩ head of prosecution nĩ arĩ na nyamũ ĩtagwo non prosecute na rĩrĩa yakinya igoti nĩ yaigĩrĩrwo fairo ĩyo no kũwithĩrĩrwo ya withĩrĩrwo koguo even today watho ndũcenjetie those powers were transferred to the office of the DPP na nĩkĩo no wĩna kĩhoto gĩa kũwithĩrĩrwo cira ũrathiĩ na mbere cira ongoing no ũngĩwithĩrĩrwo cira ũcio na tondũ mahinya macio no wĩnamo na tondũ no ũkoragwo all evidence angĩcoka Kenya mũcito evaluation of evidence ona haha no maĩ tũrahũra na ndĩrĩ na gũteanga mbeca resources cia state cira tũcio akawithĩrĩrwo koguo reke njuge ndikuona tũndũ mũno hau tũkĩhauma rĩ mheshimiwa nĩ tondũ wa ndetoro ĩyo commitment ya thirikari harĩ kũhũrana na ungumania nĩ kuoneka ĩkĩrĩgĩa maciaro agĩkorwo conditions ciarĩ igĩrĩ ruta milioni 18 tondũ ũracukĩrwo gũkorwo wĩyĩte milioni 19 ũguo gaturumo something na nĩgetha tũkũrekererie commitment na Kenya nĩ kũrĩ notion ya atĩrĩrĩ watua kũiya tũingĩ nĩgetha ũhote kũrĩha mũcirithania na nĩgetha we ũthiĩ free no ũthiĩ ũkarĩ indo ciaku kahora maina ndigwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ na kĩrĩa kĩratũma mwari ũhoro wa David Koech nĩ tondũ he's a public figure nĩ mũndũ ũĩkaine arĩ director wa Kameme nĩ akoretwo arĩ ũtongoria-inĩ wa ũrigiti tondũ nĩ ndagĩtarĩ gwa kahinda kanene mũno no ũngĩrora andũ arĩa maraheirwo pardon nĩ makĩria maigana na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũngĩ nĩ orĩtwo ndũrĩ mũndũ ũngĩ no gũkorwo nĩ kũrĩ hihi na oragani ona kwĩna erĩ atatũ ndona moragĩte mũndũ na mũtumia ũngĩ nake oragĩte kana ka mũiruwe ka mĩaka 16 rĩu nĩkĩo wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ president akĩmake decision yakoragwo ĩthuthurĩtio nĩ andũ aingĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria kinya gĩkamũkinyĩra metha-inĩ yake rĩ nĩkĩ kĩratũmire ecirie ũguo ithuĩ tũtiũĩ ũguo ithuĩ no gũ speculate ningĩ kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro wa David Koech rĩngĩ nĩ gũkorwo ningĩ moimĩte mwena wa Rift Valley na president tũkaingĩria siasa he wĩra na mũmenye ngwĩrire maina president aheagwo president ahetwo watho wake wothe nĩ gatiba na president ya kũpardon nĩ ũcio cira ũthiragĩra hau na history ĩyo nĩ yathario ndũngĩcoka kwĩrwo rĩngĩ mũndũ agĩkwĩra nĩ ũraiyĩte nĩ ũkũmũtwara igoti-inĩ no mũthitangĩre defamation ndagatũthitange tondũ
mundu ucio ni apardonwo ni president na hetwo watho ucio ni katiba. So turario horo wa Koech tondu ni public figure no kuri andu aingi hau muno ndironire commitment ya thirikari hari kuhura na ungumania muheshimiwa ni twi ungumania na kiria kiratuma ringi uigu nginya andu nginya rugano ruru kiandikwo muno tondu riri corruption ni kurutwa ri ndamathi iria ininite bũrũri ũyũ kania nawe no reke ngũri atiriri uronire president ekati riria kurageire skando ya malaria githe ndarabutanire president ndae na itherũ tondu ni kwaingira ungumania thirikari na ni arecukirwo nake gukorwo akirora mwena umwe ni tondu hena thiomi itiganite itarahutio aca reke ngwire mundu ni akue mutharaba wake na wanyitwo kwi haria thiini ugetikira ni gwaku kwanyitwo ndukambie kuga na kwa maina na ndirakuonete hoira ndeke tuge we wanyitwo ni wanyitwo wakeri thirikari ino twaingirire tukiraga andu thina uria tukoretwo naguo munene muno guku ni corruption twiragwo tutigathure Ruto ni muici na gutire gacira kamwe muri moigwa kerekeirio akerwo ati araire kina aratwara hana uguo yario bara ya gisiasa na twaingira riu ni tukionete gutikoretwo na scandal so far nduiguite handu hathiite gwatuika tigo ino ya neti ino ya maguta ni sukari ya maguta ya sukari na mwako mutimugiru mwesimiwa riu ri maina andu marithiaga makaiya sukari mukoiga no president ile tidirika akiro mosimu ndaigwo gano wina ruhiu no githe mikora kire magotini mikora kire magotini na reke ni afuta wira mundu anyitwa kiya ri tari uyo ngithio kaiya nduka haria maina haha Kijabe street ri muguthi muge ningi ni kuracokire corruption maina tono yaranyitirwa kiya reke tutigaye kuigirira president mirigo ingi no ndagithiretie andu ingi muno na corruption ariko kuma hindi ria moire gitiri mabilioni maria mothe macira maria mothe mumenye macira mau mothe na lavuni ndio ni uri kumwega muno reke ngwire thirikari iyo ingi naiguo tweigire yahuthiraga macira mau kuhura andu which hand ukerwo urenda kuga gutia na corruption ya mothe mawithirwitwo ri those isolated cases iria cikoretwo cikitwa withdrawn iria ciari which hand yes na I can tell you ono ngicuthiriria maina uhoro wigi pardon teno iha gutiri the president yarokirire gwake nyumba ara make such a decision iteketwo investigation na ikarisearchwo wega aikorwo ni aratuika convinced ati ona kinya riria rioyetwo ni igoti ritiare the absolute kuguo ikinya riake akoya riu riki na angikuru kinya nirona he mundu uyu woraganite ri ucio ndu ndari muici na acio angi othe timikora ya corruption irarekirio there are reasons on that particular ground there has to be enough reasons ya gutuma president uge na haha ri ati arorirwo wega na ni ta muthamaki acio marekere ngotwa cira na ndungiuga hingo ciothe maina tondu thirikari iyo ingi kiria kiratumite andu aria othe mahuragwo aria mothe mari na macira ni aria masapotaga William Ruto andu aria matamusapotaga othe gutire mundu wari na mahitia na nikio macira mau mathi igoti-ini magakinya handu makare ukaigua kinya tingi tukiurio na DPP agitikira etikira gutwara macira ma igoti-ini nikia koni wamenyaga ni which hand DCI metikira kunyita andu nikia koni mamenyaga ni which hand ni rota mutete ground mweshimiwa kuma hende moigiria giti-ini na promises ya mwaheanite na uria mwari na andu aingi andu mamwitikitie muno ni rona ta murathi mutete ground na wi ni maina turarika ngari ona tukeria kuhenania reception ire munene witu araheirwo kuu ri reke tutige kwaria andu mari ona mwihoko kiria gikoretwo gigithii uru ni gukwa ati ciraniro icio itihingite kuria kwa kahinda karia tweranire na nie ngwirire ngoragwo finance uguo riria twaingirire thirikari twambia guthuthura niguo twamenyire mathina maria me bururi uyu na turari irima-ini iriku muno na ni higo turambia kumaumira no ngirora kinya maandamano maya maroka riria turoneka ta turambia gukira na miaka ingi iri igithira maina ni tugacira haha nawe ni ukona niguo gukorwo kwagirite twi handu tuthiete mweshimiwa tukiinikiriria andu aria maroneka ta makwite ngoro ringi na thirikari ugimera atia ingimera atiriri gutire kindu kiega ta kugia na mwihoko na mwihoko ti gukorwo weterere mwihoko ukirite ki ona mundu wetagwo James wari amongst the 12 disciples oigire atiriri witikio utari cieko it's as good as dead ona tukihitagirira mwihoko wa thirikari no mwaka turute wira na njira nene tondu kuherio kombole turi wa economy thirikari ye iki ndingitoria kugu no mwaka turute wira tandu bururi uyu na twikire kio kinene muno tuciarithanie indo citu tondu guciarithania kwa indo citu ni guko turutwo kombo-ini
tano turuga ire marire rekuo na kimera kiria gikuo riu kiirio ni gutuma irio citu igwe koguo hatari kio ri niki gigutuma igwe koguo it is that ability and hard work no ere turuta thina ino ona president na solution yo wiki no bururi to unyitanira hamwe we muikari wa bururi na thirikari ni tukuona solution na solution ni kuruta wira na kio na tutige kwamba gutire tukiona teething issues to teething issues itiagaga no muhaka tucituke cikorwo ci thutha witu ta uria twahetukire nyamu iratugiete miaka iri iretagwo corona na riu behind our backs mathina maria twi namo na mumenye atiriri thina uria wikuo thini wa worldwide ni ati ni andu aria metagwo developed countries no mende gututura twi megwete ya economic slavery na kwiruta economic slavery ni kwikira kio na nigetha turiganirwo ni gutura twi beggars akuga hey kila siku Mheshimiwa ni tuinekiririe kiugo kia muthia nĩ wega mũno mainodero ngũithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Ndung'u wa Nyambura mũthuri wĩtagwo Bishop Joshua kuma kũrĩa Kahumbu aranjĩra kwĩroreire mũno thank you na njamba ĩtagwo Maina wa Famu ngwenda kuga nĩ wega na twĩtĩkanĩrie atĩ ciĩranĩro iria tweranĩire cirĩ oho na imwe nĩ ithiĩte ikĩhingaga ta cia fertilizer ndigwĩciria kwe Kenya ĩno kwĩ mũndũ ũngĩkararia na president aratwĩrire ningĩ kiumia gĩkĩ nĩ kũgũa rĩngĩ tige kuma 3,500 yuke 2,500 ithuĩ ta andũ a macani na kahũa reke ngwĩre ithuĩ tũraigua rũgano rũu rwĩ rwega mũno njoke njĩre andũ aitũ a Kĩgumo kũrĩa gwitũ nĩ gũkoretwo na ũici wa transformer nĩ tũrairwo transformer handũ hetagwo Gakũyũ iyo nĩ twairwo transformer Gĩthembe hene ĩngĩ ya Gathima-inĩ ikarĩte mũno ĩthũku na ĩtikoretwo tũkĩgiana na andũ a Kenya Power na ndoima haha noho ndĩrathiĩ na itũra rĩngĩ rĩtagwo Kĩmotho bũrũri ũyũ ũkoretwo wĩna thĩna wa transformer tondũ nĩ kwarĩ na scandal ya transformers no nĩ ndĩracio nĩ regional manager witũ atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩciona nĩgetha tũgerie gũcokia thitima matũra-inĩ maitũ nĩ ũndũ ũngiĩte mũno na tũtingĩenda ningĩ o rĩrĩa andũ maratua gũkĩra ũkagĩa mathĩna mangĩ wa mũico no kwĩrĩra andũ reke tuge tũhe thirikari ĩno mweke na wĩra ndũngĩrutĩka na mĩeri ĩyo ĩkoretwo ho no nĩ turona mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira kũringana na makinya marĩa mathiĩte magĩkinyũkagio ithuĩ no tũrĩona wega na twĩkiugo tũririo nĩ president witũ agĩtũria kawe mũkĩigua atĩa athondeke mawatho marĩa magatũma gĩthurano gĩake gĩa 2027 kĩritũhe arageria gũthondeka bũrũri ũyũ tondu bũrũri ũyũ witũ wĩ handũ haceke na tũmũhe kahinda kau tũthondekere bũrũri thank you no muhesh tuinekiririe niĩ no njugire atĩ kĩo o ũrĩa ndacokera kĩo no kĩo gĩgaturuta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ na ndĩna wĩtĩkio atĩ William Ruto ena meciria mega ma bũrũri ũyũ ingĩhoya andũ acio angĩ mahotirwo gĩthurano mahe president William bureki arutĩre Kenya wĩra reke tũgacarĩnjwo nĩ andũ mwetwĩre atĩrĩrĩ nĩ mane twamuheire mĩaka 5 uninterrupted na mĩaka 5 mutina deliver inukai koja ibodi na rwa mwekete muinuke no tutikana korora kĩgwatio gĩa kuga atĩrĩrĩ we nĩwe wagucagia karigi na thu koguo nĩ matigana na William na thirikari yake maikare kando maruta wĩra wa watchdog managĩrĩre kũrĩa kwĩna mahĩtia no tigũnyita thirikari mĩgwete ndĩgathiĩ na mbere nĩ matũrekie na ithuĩ nĩ tũgũkinya na njĩre magoti namo matuĩke magoti ma gũkorwo makĩamũkĩra maũndũ ona ngorwo me independent maroge maũndũ na ngo ya gũkorwo atĩ onao nĩ a Kenya koguo tũtikanyitage mawatho mamwe tũkakumba tũkamaiga harĩa ta finance bill ĩgakuoma hau ĩgatuĩka ndĩgũtũteithia tondũ gũtirĩ mbeca tũrĩthiĩ na gũciona o ta ũrĩa Uhuru oigĩte rĩmwe itituagwo mĩtĩ-inĩ koguo areke makinya marĩa thirikari no magĩrĩire gũkinyũkio tũkinyũkie na koguo rĩ ona magoti nĩ metĩkĩre atĩ nĩ a Kenya na matũrute wĩra hamwe ta bũrũri thank you nĩ wega mũno makĩria Muhesh ngatho cia mwanya thank you mheshimiwa nĩ twacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa mĩario twakorwo tũgĩkĩarania ngwĩraga mĩciĩ ũraga ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ no nginya tũkorwo tũgĩũka haha tũgĩcire tũmenye kana he mũndũ ũregeretie mwena wake kana kũrĩ andũ matiganĩirie wĩra wao na nĩgetha tũtikanahithũkĩrwo twĩkore tũteharĩrĩirie na rũrĩrĩ irĩ Gĩkũyũ itikĩrĩ ũkabi na tũkĩmenya kagwacĩ ka mwana wene nĩko kabatiĩ kũhoria mwaki no ti ka mwana witũ tũkĩaria ũguo tuge atĩ ũrũmwe ũrehaga gũtoria na nĩ atĩ kĩgũta nĩ kĩrume o toguo mheshimiwa akiuga no nginya mũndũ agĩũkĩre na nĩgetha akarute wĩra na mumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ thiĩ ũkone na ũkone
nake mwene nyaga agikurathima nonsense mwaro wang'ethe akioerera mwaro atotera bathaini wa ikereka riri rigi na kuna 300 kwitukira 570 31 31 kiugwa ri jaza ciringi 70